Muthuri umwe kuma mwena wa Elementaita kaunti-inĩ ya Naikuru atigĩtwo atarĩ na ũikaro thutha wa kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ wake na nyũmba yake gũcoka kũmomorwo, gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa Gatoreki Diocese ya Naikuru, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo Gachĩra mwaka wa 96 moka gũkũ, atũrĩte mũgũnda ũcio wa nyina nginya mwaka wa 2011 rĩrĩa nyina akuire, na mũgũnda ũcio ũkĩrigĩrĩrio kũrutwo wĩra wothe nĩ andũ arĩa me Diocese ya Naikuru. Andũ acio nĩ gakundi kanini ka andũ arĩa manyakuĩte mũgũnda ũcio, na nĩ mareka ũguo nĩ harĩ mĩgũnda ĩngĩ matunyanĩte igana ũna. No ũyũ rĩ rĩu aratharĩirio nginya nyũmba na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka kana kwĩĩkĩra. Kũringana na John Ngoiri, ũrĩa nĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ, arũgamĩrĩri a kanitha ũyũ makoretwo makĩambĩka mĩbango ya kwendia mũgũnda ũyũ na makoretwo matekuona toro, magĩbanga ũrĩa mekũamũrithia mũthuri ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Gachĩra. Mamu wa wehera mũgũnda no ambĩrĩirie gũkorwo ũkĩanjia kũrehe thĩna nĩ ũndũ wa Diocese ĩyo ya Gatoreki ya Naikuru, tondũ nĩ mambĩrĩirie kũhana ta mangĩendia mũgũnda ũcio, warĩ wenderio mũtumia wetagwo Cecilia. Cecilia akĩrega mũgũnda ũcio akĩenderio handũ hangĩ, mũgũnda ũcio ũraikara na warĩ na nyũmba na nĩkuo Gachĩra aratũraga. Na baada ya mũgũnda ũcio gũikara, nyũmba nĩ ĩrokire na ĩramomorwo, Gachĩra rĩu araga ha gũikara. Gũkĩrĩ ũguo, Ngoiri nĩ orĩtie thirikari ĩingĩrĩre na gũteithũra na ngucanio ĩno nĩgetha kĩhoto gĩa Gachĩra kĩonekane. Ndageririe gũbuatĩrĩra ũhoro ũyũ gwĩ cibũ. Ndabuatĩrĩra he cibũ, cibũ nĩ anjĩrire nĩ athiĩte kwĩ Diocese na ũhoro ũrĩa maramũhe matiratwarana. Kũrerĩkana atĩ kanitha ũcio wahũthĩrire athuri a itũũra kũamũrithia Gachĩra, gĩko kĩrĩa kĩmũtigĩte atarĩ na ũikaro, o tiga kwĩgitia heho kĩbanda-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Elementaita, ta ũrĩa David Kang'ethe aratarĩria. Mimi napita wakati wowote na hii Gachĩra, unaona ile blanketi amepewa pahali ya kulala, ile kioski kilitolewa kitu analaga hapo ndani. Ona kũrĩ o ũguo, mageria maitũ ma kwaranĩria na arũgamĩrĩri a kanitha ũyũ nĩguo kũmenya ũma wa ndeto ĩno na mũrũgamo wao wĩgiĩ ndũgamano ĩno nĩ maringire ihiga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.